Thegio na gwetekera to thiite na riu ringi ria gukorwo tukiaraniria na mugeni witu ti mugeni muno tondu twana corona ke ogeikaro giki hindi ingi na ni mumui tondu handu hatarathie wega ni akoragwo akiaria muno makiria na ndirari uhoro wa thirikari ni kana maundu marahutia Dagoretti South oikaine ta uria egutwira koguo twambe tumunyite ugeni. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Nauga uguo nigetha ndikauga ritwa ryaku ucoke ukorwo ni ugarurite. Ndigarurite. Njitagwo Dennis Waweru kuma kuria Dagoretti South. Ni mubuge wa Dagoretti na no ngoragwo ndi chairman wa Central Kenya Parliamentary Group. Central Kenya Parliamentary Group ni counties 11 cia kihonge gya gatagati wa bururi witu ni Naikuru, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nairobi, Tharaka Nithi, Meru, and of course Embu. All of us tui hamwe na tukoragwo turi abunge na senators makiria ma 80. Kuma twirigaine hihi no twende kumenya ukoretwo mwena uriku kana ukoretwo gikate muno tondu ni twirigaine ha ni taturutanire wira ujire ukoretwo gikate muno makiria undu koni andu a Dagoretti South. Andu a Dagoretti South gwenda kwamba kumageithia hwaine wa muthi na ndimendete na ngumarutira wira gitira kiria mathimire mwaka wa 2013 ni nguhakikisha tutanacoka gwitia kura ndi hindi ingi ni gukorda aruta wira uria manyandikire tondu acio ni manyendekite na koguo ni tukoretwo tukigeria kurikia projects citu thini wa Dagoretti South. Ni muwe ni turakavara na although ni na delay hanini ya kaviria all the way waithaka ginya Dagoretti market ni raejo ni kitwo wito mahiga na ni rathi wega muno although minister witu wa barabara ni araugire ni kwenda gucera nigetha arore delay yo kiria kiramirehe tondu tungienda irike mwaka uyu utana thira ningire turathoreka mabarabara mangi Muhuri Road na ni turikitie ni rikite tiga tundu tunini tukaravathi tweho tunini here and there na ragi na matawa nayo ni rikite wega muno. Dagoretti kona ni twarikirie no nitutigitie tubara twiri thiini twakunyitithania mukarara ni twarikirie gwikira ramio nayo na nituracaria mbeca cia guthondeka Mukiri Road tucarie kandi tukota gwikira rami na nituraria na minister wa mabarabara ringi na barabara ya kuma Renana guthie ginya Mutego Mutoini all the way Tumucogia Road nayo ni turatha ciringi milioni 400 nigetha tuhote kuhingura itura ritu rikori riega. Githomo overall ni tu improve ta muno Dagoretti unlike miaka wera hetukire tondu ni turekira mbeca nyingi muno thini wa githomo. Matawa nakuo tuthondekete Dagoretti muno ona andu angi matiratumira matawa ma security rights kwao micii na ni tuguthii na mbere tondu ino ni thirikari itu na no muhaka turute wira uria twaheo. Hendio ni Dagoretti guothe kana hihi no baraine hatu ni Dagoretti guothe wathina kuria thiini Mutoini thina kuria Saigon ku guothe ni tugwikira matawa Kaviria Road yothe ni tugwikira matawa nigetha tuhakikishe ni twa serve andu na turute wira uria twaheirwo ni andu a Dagoretti South. Yes. Mundu uriti kiuria no kiu ni tugwicokerera no hari mundu kwaragia uhoro wa mitaro yatiganirio hau Dagoretti kona kuge he mitaro yatigarite ndi kana ni imwe cia barabara iria wauga itirikite hihi ni tukurora hau Dagoretti kona tondu barabara ni ndiku okoro contractor ndarikirie uria kwagirire ni tukumucokia nigetha hakikishe mitarateo ndinatigwo tondu na no ikorwo yugwati kuri andu aria aikari aitura riu riothe. Mheshimiwa, ni njui ni ukoretwo bara-ini ino ya kuhurana no unyui wa njohi na heka muhwa njiguite ati
bare na korana na njohi mbeca iria irahuthika cirutetwo ni ahuri a biacara akuma Central Province. Yes. Undu ucio no wama kana ti wama? Gwiciria ni kinyete ihinda ria ithui turi atongoria a Central Kenya tuhote kuhurana na uhoro uyu. Threat ino ya njohi nira threaten kunina ruriri rwitu, na koguo ithuothe kaihonaga cukuru ithuothe turi atongoria makanitha ahuri a biacara aini othe na andu othe a Central Kenya no muhaka tunyitane turute wira hamwe nigetha tu save ruriri rwitu toru ni ruguthira. Na koguo nima ni twagire na harambe fundraiser na ndari kuo ndari mwageni na ni twahotire kurogota mbeca iria turatumira na kuhura uhoro wa njohi na ni kwandikitwo makatheti-ini andu aitu atongoria na aruti a biacara twacemanirie Windsor na tukiraise milioni 52 ni uhoro wa ma na tutire hitigira ithui ni turatigire gwitigira maundu maitu ma Central Province no muhaka tukamaruta ma Central Kenya no muhaka tukamaruta tutari na guoya tondu gutiri mundu ungi uka gusave ruriri tiga o ithui na responsibility ya go give back to the society ona ningenda gucokeria athuri acio eminent people aria maumite makona na metago Mount Kenya Foundation makaumira makaugati oni mekwenda ku contribute ido ciao na mathaa mao kuririra ruriri rwitu rutikae guthira. Na koguo athuri acio ni matuteithĩtie muno, ni maratu advice na ni ndirona kwina utheri thiini wa maundu maria tureka. Reke turunge hanini aikoro athuri no macokete mihuko yao makaruta mbeca cia kuhurana na njohi ino ri na muingi kaingĩ uthia na mbere na kuga ati njohi ici turenderio ni itonga itonga ici no cio hau biacara aya no marekate hii maya gukorwo marahura biacara magacoka magatuikiria kindu kinini na tubesa tutu. Ni gwenda go confirm ati andu aria twinao na andu aria maratuteithia thiini wa haro eno ti andu makoretwo biacara yo twitaga the business of death. Ni andu marutaga biacara cia mavengi ni andu marutaga biacara cia insurance ni andu marutaga ni andu tofauti na o ti andu magikorwo maki-involve na biacara cia muthemba ucio. Na koguo ni tukwenda tumaunge mukono na nigetha tuhote gucenjia itura ritu na region yitu nigetha tondu andu manginywa njohi muno ni ukuona taruo na kundu kungi nathari ikahinga gwega tuo borithi ni kuonania taru ono githie uge uhoro wa njohi Central Kenya uge kanitha-ini ni murahurana na njohi atumia no ngemi maugaga tondu thina ucio ni munene muno na gutiri mucio no umwe onawe ungirora either mucie kwanyu kana you first cousins gutiri mucie utari na thina uyu wa mundu umwe urire njohi ni ciivango. Na koguo ni thina witu ithuothe across the region na ni undu twagirire ku confront tondu ura affect horo wa mathomo ka affect horo wa ciana muciari muriu ndagihota guthomithia ciana ciake wega muciari muriu na ndagimenya kana ciana ni ciukire cieka homework kana itineka wanywa njohi ningi ndugituika productive na koguo region yitu no muhaka rwiru coke mukaro. Hii ni tamitaratara iri kumurahuthira na tuge milioni icio 52 na njui no muthiete na mbere na gukorwo mugiteithiririo ni andu angi awendi mwega andu aria marona ruriri ni kuhuka rurahuka kana mukenya wothe handu aruma ni mitaratara iri kumurahuthira. Ithu turaugire twi andu atongoria Central Kenya we will lead from the front na andu aria angi a region iri ingi ni mariuka guturi uria twahuranire na njohi ino turambire turarora watho witu turarora mawatho ma county government turacokaniria MCAs aitu 700 kuria Embu turashira turathondeka kamati ya MCAs ya speakers ao na ya members of parliament na turoka map na bill imwe iria egutuika past thiini wa county citu ciothe 11 na gutiro no kuongerera na gaturumo tondu ni tucirite na tukona ati watho uyu no muhako hitukio nigetha tuhote go save ruriri rwitu. Number 2 nituraria na thirikari na ni ukuona PS witu wa interior ni akoretwo agithie ruhongeni rwa Central Kenya akivutaga mashivu tondu twamwirire ithui turi atongoria enough is enough na no muhaka mashivu mothe diothe
no muhaka maheo warning letter nigetha we wakorwo gwaku ukiendio njohi gutiri horo wa kwaririria wewe mucie mheshimiwa no tuhutiri hanini hii watho cio ri munenda kuhitukia ri ne jo nduri wahetukio no tugwetera hanini hii ni ta watho cio wa mbere turenda ku regulate uhoro wa first of all kwi mawatho meri kwina watho wa standardization uria ukaga thiini wa national level mawatho mangi makuga no kwendia njohi naku na mathaa mariku where how mau mothe makorogo under the county government na koguo nikio ture incorporate MCAs aitu thiini wa region thiini wa haro eno for example ni turenda kuga ati taru bar iria itago license iria itago bar and restaurant iria yendagia ukona bar iredio kuma rucini nginya hwaini within the law iyo ni one of the licenses turenda tunine thiini wa ruhonge rwa Central Kenya nigetha mundu okorwo ni ekunywa akanywa after 5 o'clock no tutingitikira ringi andu manyuage handu ha kuruta wira muthenya 2 tugacoka tukauga uhoro wa kuruga urugi wa njohi county government ne gukorwo na hinya wa kuga ati inicio njohi iria ingiendio gwitu na tuheane list o county government ekauga okorera uga njohi fulani kanga for example no mawede kwedio kwao na di kwedio tugacoka tukauga no muhaka mundu wothe uredia njohi no muhaka depo yake korwo iku tondu njohi imwe tuciendagio wacikora shelf-ini ona ndungimenya ciumite ku na koguo ni turenda ku regulate manufacture tucoke tu regulate transportation tucoke tu regulate distribution na tucoke tu regulate retailing ya njohi thiini wa Central Kenya. Okay, riu ni ikinya riega na nitukwihoka ati ni riguthi na mbere na ni gukoragwo ni ndaikia ritho haha ngona ona haria ini marandika makauga mheshimiwa twi nawe tugukorwo tukirwa na njohi cia ibango thengio muno mheshimiwa ni gukorwo wirutire gukorwo ukirwa na njohi cia ibango na thengio ni tondu wa huria biacara a Central ni gwikaga tururire ruriri na to ruriri rwika andu aingi ni marakuona aria matari ruriri ko tukeyende muno ningi mheshimiwa riu tukirora uhoro wa wiyandikithia wa kura ni ukoretwo withe muno IEBC ni yugite ndina hota gukinyaniria na itanya riao ria na beria marendaga na twarora muno Central Province kana kuria kurario Gikuyu nikuo andu matanoya kura muno hihi niko andu magite bata wa thirikari kana makona thirikari ita ya tuhingicire handu. First of all, no nyende gukwira Ken thiini wa Central Kenya twina andu aria mena ivadi ni milioni 10 no ngirora kura iria registered ni milioni 5 koguo hena andu milioni 5 mena ivadi no matire na kura nacio nio tura target ku register na tukwenda ku encourage andu no ngirora exercise ino turari nayo maundu maya mothe ni interrelated tondu unywi wa njohi woi wa ivadi no na kura ciothe ni related tondu andu aya twinao aigiao manywa njohi cia ibango ungimoria aigiao matikona ivadi kana matire kura na koguo maundu maya mothe nikio turamoire as a package turahura njohi at the same time taru ni turari na trucks turari na trucks cirathire county citu 11 for the last 1 week all muthenya every constituency niturekirite aini niturekirite MC niturekirite andu aivadi no na andu akuithia kura convoy imwe nigetha tu ensure ati gutiri mundu ungikorwo ni arenda kuoya kura kana kuoya kivadi atangihota koguo turahuraga njohi at the same time tukiencourage andu uhoro wa kuoya kura na ivadi na nigwenda gucokeria at this point aini aitu tondu ni maratu hugire mukono muno ni marathiururukire tirelessly akina Efamaina akina Ben Githae mathirurukite othe thiini wa region itu in the last 1 week na makaruta wira muhega muno utare warutwo hindi ingi na koguo ithui turia tongoria ni tuguthi na mbere ku encourage andu aitu korora maundu ma region itu nigetha tuhakikishe ruiru ni rwacoka mukaro tondu gutiri hindi ruriri rungiura ndi tungiuga twariku ruriri rugithira. Thank you muno andu aingi no maroria na ndikwenda tucokerecia no nigwenda guthomera nigetha ugicirikana. Please ask the MP about water project in Dagoretti Corner. No marenda tole mheshimiwa
Mheshimiwa kĩũria gĩkĩ itana kũria hihi njoke harĩ hau woi wa kura he mũndũ wandĩka message atĩ na ngwĩhoka nĩngũmĩona arauga ũngĩthiĩ hau Dagoretti kona rĩ kuoya kura rĩ ũreragwo we wakorwo wĩ wa rũrĩrĩ rũrũ tũtiroithia kura cia ici wakorwo wĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rũngĩ ũgokerwo kĩũndũ kĩngĩ ningĩ hihi nĩ kũrarorwo gũtigakorwo hena andũ arĩa maroithania kura magakorwo hihi nĩ mararora mwena ũmwe hihi wakorwo hihi mũndũ ũroithia nĩ mũgĩkũyũ mũjaruo kandi kũmũithia kura tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ hihi maũndũ ta macio nĩ ũmaiguĩte kana nĩ mũramarora gũtikagĩe na maũndũ ta macio? Well, kũngĩgĩa na maũndũ mau matingĩaga isolated cases. Ingĩ encourage tondũ ndaigua ũcio mũthikĩrĩria no wa constituency yakwa angĩkorwo he mũndũ ũramũrega kũmũhe kura kana kũmwĩtia mbeca nĩ agĩrĩire kũnjaria harĩa office Friday thĩinĩ wa CDF okĩanjĩre na ĩyo nĩ constitution right yake ya kũheo kwandĩkithio kura na no mũhaka to ensure nĩona kura na ĩkondarĩ kĩbandĩ nĩ tũgũtindĩka na tũtigĩrĩre nĩ andĩkithio. Hihi mũndũ ũngĩkorwo agũmĩirwo nĩ ũndũ ta ũcio mheshimiwa na ndekũhota gũkuona rĩ rĩngĩ ona arĩ Nyĩrĩ na Kĩrĩ mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo no gũthiĩ kũreport takũ? Agĩrĩirwo kũreport immediately ona no athiĩ borithi ĩrĩa hakuhĩ tondũ ningĩ ona kura ũngĩkorwo ndũraheo kura ũthiĩ gwĩ cibũ wa kwanyu kana ũthiĩ kwĩ DD warie nake na ndĩ nama nĩ ekũhota gũteithia ta rĩu ũcio wa Dagoretti kona no ndĩmũ encourage rũciũ aroke harĩa ha DCC Mwangi nĩ akamũteithia na akandĩkithio o hau tondũ ithuĩ twĩna ma atĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo eyandĩkithĩtie kũhũra kura ona mabũrũri marĩa mangĩ ta rĩu ũngĩrora mabũrũri ta Singapore ona nĩ ũgũikio korokoro ũgĩkorwo kũvote actually is a legal requirement koguo na nĩguo tũrathiĩ closer to that as Kenyans na koguo ingĩenda kuga thĩinĩ wa Mount Kenya numbers nĩ irarĩ thĩ na nĩ tũrageririe the best we can na nĩ njetereire mũno kwanjia kuona ndronire Kiambu nĩ ambatabatĩte na tũkwenda ku encourage ona governors aitũ mekire effort thĩinĩ wa kũregister andũ ta gũkũ ya kũngĩ tondũ ngĩrora region iria ingĩ ta rĩu cia na kũrĩa rũgũrũ kodi andũ arĩa mara coordinate ũhoro ũcio na nĩ governors ao mo no tũngĩhota kũnyitanĩra ithuothe no tũhote kũregister andũ aya milioni 5 tũrenda tutanathiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Mheshimiwa kaũndũ kangĩ ka weekend nĩ ndĩracerete handũ na ndĩraigua andũ atumia makĩnjĩra atĩ gũkũ ona rĩngĩ nĩ tũmenyaga njohi harĩa ĩrarugĩrwo kana mwanake ũrĩa wendagia bangi kana ũrĩa wĩkaga atĩa no tũtingĩthiĩ kuga tondũ twathiĩ twera mũthigari ũcio egũcokerera wana nyina ng'ania nĩwe gũkĩte kũnjĩra twathiĩ twera cibũ ũrĩa twĩre ĩhĩ ona cibũ hihi maũndũ ta maya ma ũnyui wa njohi nĩ kũrĩ na namba andũ mangĩhota kũreport kana kũrĩ ta rĩu mwĩ mbara-inĩ ĩno ya kũrũa na njohi rĩ mũndũ mũingĩ ũngĩhota kũmwĩra atĩa harĩ gũgacorwo atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũ encourage andũ aitũ na nĩ ngugĩte hau kabere atĩ twĩna PS wa Interior na Bwana Kivisho nĩ akoretwo very committed kũhũrana na njohi nĩ tũramuonire Mathare nĩ twamuonete Embu nĩ twamuonete Meru na nĩ tũramuonete Kirinyaga na nĩ ageretie kũhũrana na ũhoro ũcio wa njohi thĩinĩ wa mĩeri 3 akoretwo gĩtĩ-inĩ tondũ macibũ 20 me mũciĩ ningĩ nĩ tũracokire tũraria nake na arahinga iganda kimwe 115 rĩa matira operate na tũramwĩra even the 22 iria ciahĩtũkirio no mũhaka nacio ciĩkwo re-evaluation nĩgetha tũsort ũhoro wa njohi from the source tondũ tũngĩtinda tũkĩrora ũrĩa andũ maranyua twagĩrĩire kũ-ensure atĩ standard iria cirendeka thĩinĩ wa Kenya Bureau of Standard nĩ ciahota gũtuĩka followed tũcoke tũ-ensure atĩ kĩrĩa andũ aitũ maranyua nĩ kĩndũ kĩroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kĩndũ gĩtangĩthũkia andũ aitũ tondũ thĩna ti kũnyua njohi thĩna nĩ kũnyua poison ĩrĩa radio. Ũguo mũndũ ũngĩenda kũhuha coro tũgerie o gũkorwo tũkĩmenyithia borithi hihi honge iria ciĩ na mũmbunge waku ũngĩona handũ ha radio njohi no wĩre MP waku tondũ
wira ucio wothe nituraruta na ithuĩ twamenya as a caucus nituguka na nituguka nginya na thirikari nigetha tuhakikishe thikũ icio ngirora Musibo kwake gwakorwo gukiendio njohi ararutwo nguvia akarutwo madaraka make akarutwo kamuthi karia manyita haha agatuĩka raia na kuoguo kirauni yake gatuĩka ivati. Mheshimiwa turorete 2017 na nikiuria kia mwisho na nindona messages nyingi muno ciukite haha cia 2017. Mheshimiwa urabanga atia? Gucia ni ikinye ni ihinda ni ikinyu ithuĩ tũrĩ atongoria a Nairobi turore utongoria wa Nairobi upya, turore kana andu aria tuthurite Nairobi na tu entrustite na Nairobi ni magiriire, turore andu aria manyaririte andu taru Nairobi ungigeria ona kuruta wira wa hawking na tikuya uyite athigari cia kanjo wira uria marutaga munene ni guthecanga andu aitu na imindo. Turore uhoro wa security ya indo citu, turore uhoro wa kamathoko, turore uhoro wa corruption ire koretwo iguku thiini wa county government ya Nairobi, turore maundu mau mothe na turore andu aria tungihota ku entrust na gucenjia leadership thiini wa itura riri ritu. Nairobi is over 60% ya GDP itu. Nairobi utiri Kenya utari na Nairobi. Nairobi again ni capital city to ya Kenya, ni capital city ya Eastern Central Africa. Na kuoguo ni tukwenda turore utongoria uria wagiriire uria ungirugama no hote kurora indo cia na ndirona Ken ta ihinda rikinyu ria kugura kihato kieru tuhate mikora tuinukie mikora rucini tene 2017 tondu mikora yo ne rutite wira uria wa guthukia county itu na nikio rona nginya maundu basic ona garbage kaundu gatari no brainer ku correct garbage tu ni undu wa gukorwo urugamiriri na corruption ya Mheshimiwa ndo amathari gutiri kundu gutari na garbage all over thini wa county itu nitukwenda tondu twathire thukuru na nitwathire tugitrain na niturorete mabiashara maitu magakura tugerie ku give back to the society tuigire turore uria tungihota ku sort Nairobi once and for all. 2017 Mheshimiwa Dennis Waweru ni arenda atena Nairobi atekuga kiugo kingi ni senator ni governor kana MCA kana ni MP. Ni am a trained manager akuo koro na gitikia governor kirenda mundu manager na mundu wina usiasa na ndikuona tahe mundu ungihota wira ucio tiga Dennis Waweru andu adaguriti majitikiria no guka guku ndikirute wira aliana ndo kuma ko herotha ithuĩ twe Nairobi atukora na ithuĩ ni tukirete kura fi muno makiria. Thegi muno etagwo Mheshimiwa Dennis Waweru ti mugeni muno thiini wa studio ni tucamanagia nake kaingi tukatetanga maundu na ni muthuri toguo auga ni manager na ni muteti koguo ni arauga ati 2017 arenda guka Nairobi akorwo ena kihato ya gutheria town ya Nairobi. Uguo Mheshimiwa kugigakinyaniria ihinda riu no tukarora kana ni urahata uria watwirire 2017. Thegio tobe tuhumukero hanini no ndugaehere mitambo-ini ya Inooro TV tondu tutinahumukane kunyihanyihirwo no tugukorwo tugiteretanga mangi na maingi. Thegio muno makiria.